Bueno, tekahindonero, nanekahindwanesaikani, kumamodenyawaomode, tokeondeamakutamayamaohako, netuataganatere, atemirakwena totoraerehikwe, etesonemodenyamotuko, ateinyovaretuaria Yesu, atuariamanahika milako, atuariamanoka, wachawi ambao wanakuja na kufunga milango ya kanisa, tunatangaza hii haitafungwa. In the name of Jesus Christ, hakuna adui ambaye ataingilia kwa mlango, lakini mambo mema yatakuwa yanaingilia kwa mlango. Kuna watu watapokea uponyaji wao, kuna watu watapokea msaada wa maisha wakiwa wanaingia hapa. Pale marakorona kuerenye hukua matekaikirageikarovete lete makamu kiraina wakai na makamu kirohonyo na makamu kiramuoyo atenye wale kubalia Yesu na kumawa mulenya wao mole netwaigora murakoyo na netwaigora nyopeno atenye wale tuwalia kaide Gai moyo na Gai homoderu tuge amen. Celebrate the Lord. Amen. Thank you netondo nĩũiguaga. Thank you netondo wene wĩtagwo nokaigua. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa wanetwo nokaigua. Nĩtũragũcokeria ngatho tũkĩamũramũra ngoyo Mwathani na kuga nĩtwahingũra kuma mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ thũ cikaũhinga kĩrĩa gĩothe kĩrĩa kĩngĩũka kũhinga mũrango ona gĩũka kũũhumbĩra ũrĩa ũtũmaga andũ mothe matirĩ mona kanitha ũcio onokorwo nĩũtũraga hau kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahingũra mũrango ũyũ na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũrĩa arĩingĩraga akona maũndũ mega, no gũtirĩ mũndũ mũũru ũkaingĩra agĩũka kũnina kanitha wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwaiga mũrango ũyũ ũgũtũũra wĩ mũhingũre mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Heana nja kũrĩ itũũra rĩrĩ kwegerera kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tushangilie Bwana. Amen. Nataka sasa tuingie. Hapa dini wa Mungu wa Yesu Kristo toka mbele ya kidale Jehova Ngai tutonge tuino watu wako na Jehova Ngai Jehova Ngai yako Jehova Ngai yako oheane tena na ma abra Jehova Ngai na Jehova Ngai na tutoro kia nyo kia na kile kwa Jehova Ngai ora kia kile na kia na Jehova Ngai wako tunanimeta kwa kwa Jehova Ngai tunanimeta kwa Jehova Ngai na kia na kwa Jehova Ngai yake udi kwa Jehova Ngai wale kwa Jehova Ngai ino anyobe no Jehova Ngai wakati kwa umeta kwa Jehova Ngai watu wameta Jehova Ngai hata ya Jehova Ngai ndo amre tole na kwa kwa Jehova Ngai ino leto ya Ngai ile na ya moyo na ya Roho Mũtheru. Amen. Na kone wengi hale sote tulio hale dentio kile na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũramaka itoka cia mũgũnda ũyũ hĩndĩ ĩrĩa yothe tũgũkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩtwenyitaga kona ici ciothe ona mũgũnda ũyũ wothe harĩa hothe ũkinyĩte na hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo wanarongoreria ũndũ mũũru gũtirĩ ũndũ mũũru ũkahota gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe werire Ibrahimu atĩ atuĩkanĩria mũgũnda ũcio na ĩkĩra itoka na ahande magongona kona ciothe cia bũrũri ũcio na nĩgetha ũkahe ciana ciake. Baba ũrĩa twatangatha nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ mũgũnda ũyũ nĩtwawĩkĩra itoka cia Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na araika aku arĩa marĩũikaragia nĩ tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda ũyũ ti wa kawaida rĩngĩ, ũyũ nĩ mũgũnda wa kĩgongona. Nĩ twagũcokeria ngatho thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa tũramaka itoka cia mũgũnda ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Yes.
Yes. Amen. Amen. Yes. Nituoka mbere yaku Mwathani tondu niugite andu aria mena ngwataniro Jehova nĩ ũmaiguaga. Ithuĩ na ithuĩ tũreka magongona maya twĩ ngwatanĩro kuma Matunde na Laikothe na nginya we ũrĩa kĩnyĩ gĩaku gĩothe. Na ithuĩ twĩ haha tũrĩ ndungata ciaku. Ngai Baba nĩ twerekereria guoko-inĩ gwaku. Ihinda rĩrĩ tũramũra gĩtoka gĩa gatatũ. Ngai nĩ twakũnyita ũgeni nĩgetha ũtũtongorie Baba. Nĩ twamũra kĩgongona gĩkĩ na twagĩitĩrĩria maguta nĩgetha gĩtuĩke kĩonereria mĩaka ĩrĩa yothe ĩgũka. Mũthenya ũrĩa ũgũtũũra wĩtĩtwo ũmũthĩ, Ngai nĩ ũgũtũũra ũmenyereire itoka ici. Na arĩa othe marĩũkaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ithe witũ gĩtoka gĩkĩ nĩ kĩrutaga wĩra tondũ gĩtirĩ twĩgakĩingĩrĩra. Ngai twakũhoya mahinda maya ĩtĩkĩra kũhũra mũhũri wa gĩtoka gĩkĩ gĩa gatatũ. Twerekereria moko-inĩ gwaku. Twĩ Jehova nĩ watũigua mahinda-inĩ maya. Twĩ Ngai Baba nĩ ũgwĩka maũndũ manene. Na kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtuĩka kĩonereria kũrĩ magongona mothe marĩa mamarutwo. Reke Ngai Baba ũkoragwo hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ mothe wĩra waku ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai Ithe witũ na Mwana na Roho Mũtheru. Amen. Nĩtuonete hinya waku na ũkaru waku nĩgetha tũkinye gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mwathani tũkĩmaka gĩtoka gĩa kana nĩtweta rĩĩtwa rĩaku Mwathani atĩ kũrĩa guothe twaragĩria nginyo citũ hĩndĩ ciothe tũkaruta igongona nĩrĩgetĩkĩrĩka. Hĩndĩ ciothe tũgagũkaĩra Mwathani nĩ ũgatũigua. Mwathani rĩrĩa tũgoka haha twĩna mathĩna nĩ ũgatwĩtĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kumania na rĩu hau hothe twekĩra itoka Mwathani nĩ hatuĩka kĩgongona gĩaku. Mwathani mwaki waku mũtheru ũrĩ tũrawakanaga. Mwathani reke rĩrĩa twoka twĩna mehia ũgatuohera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũtikainainio nĩ maũndũ kana iũndũ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twoka kwĩgitia harĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ tondũ wa ndungata ciaku arĩa othe marĩcokanagĩra gũkũruta igongona handũ haha. Mwathani nĩ ũrĩmetĩkaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani bũrũri ũyũ ũngĩgathata-rĩ tũgwĩtĩre handũ haha nĩ ũkaũhonia. Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkarwara tũgwĩtĩre haha nĩ ũgatũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ ikũrathimĩrwo handũ haha. Biacara citũ nĩ igũthemera haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mawĩra maitũ ma kũnenehera kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twagĩkũhe mũgũnda ũcio tuĩka wa kũikaragia na wa kũrũagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuombea mchanga, kwa hivyo tafadhali harakisha Pastor Sami. Sijui kama uko na kitu, itachukua kama mchanga nyingi kidogo kutoka kwa hayo madhabahu ndani, kutoka kwa madhabahu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtekũmakania hau mbere maũndũ marĩa manekĩrwo tĩri-inĩ ũyũ kũrĩ andũ, kũrĩ kũndũ andũ manathiĩ magakora kwanathi kwa andũ, kũrĩ kũndũ andũ manathiĩ magakora tĩri wanaitĩrwo thakame, kũrĩ kũndũ andũ manathiĩ magakora tĩri wanagĩa mbara. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũramũra tĩri wa gĩikaro gĩkĩ na kũtua tĩri wa kĩgongona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatumia kanua ga
tĩri ũyũ karĩa kangĩkorwo gakĩaria mũgarũ na andũ kũgacĩra na gũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio nĩ tondũ hinya waku rĩu nĩ ũraharũrũka gĩikaro gĩkĩ na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku nĩ marĩonaga anja ya mĩtũrĩre wona makinyithia magũrũ mao gĩikaro gĩkĩ. No gũkorwo gũtarĩ na mũndũ, no Mwathani mũndũ angĩkaingĩre na thĩna reke akaingĩra akaigua rĩera rĩngĩ rĩa ũhonio na rĩera rĩa thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuonona andũ cionje maingĩrĩte compound-inĩ ya kanitha makamũkĩra kũhona ona mataigĩrĩirwo moko nĩ mũndũ ona gatagatĩ ga kiumia. Ũguo nĩguo ndahoya atĩ tĩri ũyũ nĩ ũrĩkoragwo na anja ya mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani angĩkorwo kwĩna mũgambo ũraria mũgarũ nĩ twaũkiria rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ twaria hinya wa Ngai gũthamaka gĩikaro gĩkĩ na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamũra tĩri ũyũ na maguta maya ma ũhako kuma mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen, amen, amen. Ndĩrenda kũtukania ũguo nĩgetha tũhote kũrũma. Amen. Yes. Ndĩrenda tũrũme pastors, tũrũme ngundi na nĩgetha tũrĩkie igongona ritũ rĩrĩa rĩtuma narĩo inene mũno ihinda rĩrĩ tũtanathiĩ na mbere na igongona. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ nĩ tũnyitĩte tĩri wa mũgũnda ũyũ. Ũguo tũnyitĩte nĩguo tũwĩgwatĩire, noguo nĩguo tugĩte gĩkĩ rĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe gĩikaro gĩkĩ na nĩgetha tũhithie ithandũkũ rĩa Mwathani haha. Hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa Mwathani rĩahithirio kwa Obedi-Edomu, andũ arĩa Obedi-Edomu na famĩlĩ yake makĩanjia kũrathimwo hamwe na andũ ao, makĩrathimwo hamwe na indo ciake ciothe ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ rĩrĩa ithandũkũ rĩaikarire kũu. Baba, kuona ithandũkũ rĩa Mwathani rĩ gũkũ, andũ arĩa othe manyitĩte itemi nĩgetha tũkorwo haha, ona mwene kĩwanja gĩkĩ Mwathani mũciĩ wake na andũ ake ũrotuĩka wa kũũcenjia na njĩra nene. Reke Mwathani mũndũ ũcio anjĩrĩrie kũ experience hinya wa Ngai ũgĩthamaka thĩinĩ wa famĩlĩ yake na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe gĩikaro gĩkĩ. Rĩu nĩ tũnyitĩte tĩri ũyũ tũkĩenda kũũtukania na tĩri wa mũgũnda ũyũ. Tĩri ũyũ rĩu mwamũre nĩ tũraũtukania na tĩri wa mũgũnda ũyũ, na o ta ũrĩa tĩri ũyũ ũtangĩcoka kuma tĩri-inĩ ũyũ ũngĩ, ona kana mũndũ atangĩmenya ũrĩa uma mwamũre na ũyũ ũngĩ ũtarĩ mwamũre, ũguo nĩguo twahoya hinya waku rĩu ũrokorwo gĩikaro gĩkĩ na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, tũkĩrathima tĩri ũyũ tũraũrathima tũgĩũtukania na tĩri ũyũ mwamũre, kuga rĩu ndũngĩtigithũkanĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ tũgũthiĩ ũguo tumĩre ũguo tũthiĩ tũite harĩa rũgongo na nĩgetha tũkorwo thĩinĩ wa compound, tũtigekora twĩ nja wa compound itũ. Amen. Na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Yesu makofi mazuri. Celebrate the Lord. Hey! Celebrate the Lord. Amen.